rĩega mũno rĩthaka mũno. Na rĩu ũndũ ũrĩa bani na ũrĩa mwega nĩ atĩ rĩu tingĩtigithia mũtarĩ haha, mũke mũigue ũrĩa twaigua tũgĩũka haha na mũroka ihinda rĩrĩ. No Ngai nĩ igua nĩ yakia. Ũkai. Na ti biũ o ũguo ndagĩrwo na gaburi kĩra. Ũkai nĩ mwerita. Ũmenye ũkũhumbĩra o kana ũkai tu ciana cia Ngai. Rĩu tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Tũkĩrathimĩirwo mũthenya ũyũ. Thomas nĩ ũraririkana ũrĩa tũreranaga tũkwenda mũthenya ũyũ ũthakare. Na mũthenya ũyũ Ngai nĩ aũthakarĩtie biũ. Niĩ koguo na ndikũnina ndagĩka nyingĩ haha. No ndagĩka nini. Ũrĩa tũgũbangĩte nginya rwĩmbo tũtiraruona. Tũgũbangĩte nginya ũrĩa tũkũina Jerusalema. Rĩu ndakora ndĩ wika. Very good. Thank you. Imerekie mũthenya nĩ mũthenya wa leo wa maũndũ mothe. Nguo ĩyo ĩkwenda ĩgĩe gĩko wega nĩgetha Ona nĩgetha ĩgakĩrutĩrwo ona yoneke wĩra wayo nĩ Ona ũrĩkũ. kũririkana Kana ti mũthenya Ngai witũ. Thank you, congratulations. One, Ngai witũ nĩ amũhotanĩire, ũhotani wothe nĩ wa Ngai. Thank you Peter, nĩ njũĩ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici. Ngai witũ arokũrathima. Na rĩu tũkwenda kũnyita kahiũ gaka, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũrehe haha. Tondũ indo marĩa megũbangĩtwo mauma maitũ na meciria, no Ngai ekwendaga ũũ tũke tũkĩte direct. Na koguo ngwenda ũnyite kahiũ kau, nĩgetha gũtikae kura rĩngĩ tũrĩ o haha. Tondũ Ngai nĩ amũhotanĩire, tondũ Ngai nĩ arutĩte wĩra na agatũma mũkinye haha, hatakinyagwo nĩ andũ aingĩ no inyuĩ akamũiguĩra tha. Wenda ona ambe arenge, ona atarĩ arahoya, ambe arenge. Tondũ rĩu rĩ, ona ahoya egũtũgaĩra atĩ nginya ambe arenge na maũndũ nĩ mekwagĩra. Ndĩrenda mũnyitanĩre kahiũ kau, mũnyitanĩre kahiũ kau. Thank you so much. One ũguo nĩgetha mũtũrengere o tũkiugaga Ngai witũ nĩ ahotanĩte mbara ciothe, nĩ acirũĩte agacikinyia mũico, mũkahotana mũthi mũrengete ũguo, mũikũrũkĩte ũguo nginya ũkĩanda, na Ngai witũ arotũma mĩtũrĩre yanyu ĩgacĩre, mũthereme, na Ngai witũ amũhe ũhotani maũndũ-inĩ me mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mwena ũrĩa ũngĩ ngwenda ũrenge, rĩu ũrenge thĩ, haha thĩ, kuma hau ũguo. Thank you. One hau ũguo nĩgetha tũgĩe na portion yanyu. Thank you DJ. Aha. Shika sahani nĩgetha ũgayo wega. Thank you. Gaya portion ĩyo ĩngĩ watigia. Harĩa kenda nĩ ũgũtinĩtie portion ĩyo ya blue nĩgetha ũmĩtukanie hau. Thank you. One ĩyo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩanyu mũrĩhũthĩre wega. Hau rũgongo, hau ũguo rũgongo nĩho ndĩrenda ũtinie, one hau, one. Good. Thank you. One. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ona rĩu nĩkĩo gĩtũmaga erĩ makorwo marĩ ega gũkĩra ũmwe. Nĩgetha ũrĩa ũrarigwo akonia ũrĩa ũngĩ. Thank you so much. Na rĩu rengarenga one ũguo tũnyihanyihe. Na tondũ nĩ tũkĩharĩrĩirie rwĩga rwega na nĩ tũharĩrĩirie kĩndũ tũngĩkĩrũma. Tũtarĩ tũrarĩa keki ĩno tũtirĩ tũretĩkia atĩ ũhiki nĩ ũthirĩte na nĩkĩo andũ matarĩ marainũka. Na rĩu tondũ we nĩwe ũharĩrĩirie rwĩga rũrũ, ngwenda woe mic nĩgetha wakĩharĩria irio ndũkĩmenyaga ũrĩa gũthiaga na hau thutha-inĩ. Nĩtuo ũkĩmenyaga ũrĩa gũikaraga. Tigana vita nĩ aragũtaha. Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yote. Tigana vita. Wenda woe mic ĩno cokerie Ngai witũ ngatho kana ũtũteithie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũrĩe. Asante. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hallelujah. Now let's pray for the cake. Heavenly Father, we come before you this evening. Twĩgũcokeria ngatho tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũteithia na wakorwo wĩ successful mwathani mwega. Rĩu ningĩ mwakinya mathaa ageni aya othe mokĩte nĩ tondũ witũ twamathondekera keki mwathani Ngai. Arĩa marĩaga makarĩa cukari kĩmarĩa na matigathũkĩrwo mũthamaki wa muoyo Ngai. Tondũ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo. Amen. Wenda hakuhĩ tũkũingate. Mũhũrĩre irũhĩro wega. Thank you so much. Tondu ni ahoya haria ndathikĩrĩria tondũ nĩ thikagĩrĩria wega mahoya. Atĩ hagũthũkĩrwo. Ũrĩ ũrĩaga cukari ũkamũthũkĩra. Ndũkae kũigua guoya ũmũthĩ. Ũrĩe ndũgũthũkĩrwo na hatigũkorwo hena thĩna. Thank you, it is your time now. Nĩgetha mũrũmanie nũ wambagĩrĩra ũngĩ nũ warĩ na ihenya mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo. O nĩ ũyũ nĩagĩkũrũmie nĩambĩrĩre. Kwa ihenya rĩrĩa gwatuĩka warĩ narĩo we ihenya nĩrĩo warĩ narĩo ingĩ. Na tondũ ihenya rĩratuĩka atĩ nĩ kũnyitwo wanyitagwo nĩgetha ũhorere. Thank you. Ũramũria atĩ nĩ anjĩ. Iko sawa ũkwendete gaka heri guoko gũkũ nginya kũmũkũma nĩ aramũkũma. Mũthenya nĩ waku. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ tondũ nĩ akĩmũrũmia wega. Na he kaũndũ merana. Njĩra nĩ ũnyendete nĩgetha ngũrũmie nĩguo ndĩraigua haha. Nĩ ta kĩherithanio. Nĩ gũtirĩ ĩni kĩrĩ gũticwo njĩra nĩ ta kĩherithanio. Thank you nawe. Wakĩonanirie wetĩkĩra wetĩkĩrwo rĩu nĩ wakĩona ine moja guto ine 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 mĩaki ĩrĩa wĩnayo tamba nĩ reke ngui. Ngai ũgũkwenda mũno. Thank you so much. Kĩmũrũmie. Thank you. Ũhoro nĩ mwega. Rĩu ona nginya mũndũ arerorera agakena. Thank you so much. Rĩu nĩngwenda tũthiĩ na ihenya kũrĩ aciari aitũ na tũkwamba kũrũmania aya nao mambe marũme mũira mũgĩthũcĩte ũyũ athũcage na aya marũmanagie. Nĩ ti hega? Oya ũhoro. Itagwendaga wambe ũrũme ũtaneka atĩ basi. Kĩambe ũrũmie ũgakeki. Ũrũmie ũgakeki. Ũrũmie ũgakeki. Ũrũmie ũgakeki. Carolina, thank you so much. Ũrarĩa ndambo, acio nĩ a nyũmba ĩmwe. Asante Papa. Asante Jehova. Maũndũ mothe nĩ mega nĩ ũndũ wa Ngai. Irathimo cianyu mũno nĩ ndambo ndambo. Ũguo nĩguo mũrĩamũkagĩra irathimo. Thank you so much. Peter, ndũgĩtindĩke ũhoro mwena ũyũ. Rĩu nĩwe ũratwĩra ũrĩa gũgũikara nginya thutha-inĩ. Amenye gũtiraura, rĩu ona gũtiraura thiĩ o hau. Tũtigũkwenda o haha tũkuhĩrĩirie. Rĩu we nĩwe ngoja tuko pande gani sasa? Thank you. Ihinda nĩ rĩaku. Yote yawezekana. Yawezekana yote. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka gũkũ. Maũndũ nĩ Panga maingĩ kazi, gũkũ. Panga kazi. Panga kazi. Atĩ nĩ arauga Raigua Toma arauga atĩ Rodani. Atĩ Dani. Tiga nake ũyũ nĩ gũgũte aragũte. Arakwĩra mũina mwana ndekwenda mĩtheko. Tũtikwenda ũhoro ũcio. Aha! Haya. Sasa wasimamizi wote simkuje. Wasimamizi wote simkuje sasa hakunyeshi. Mvua ilienda kujeni kujeni kujeni. Wasimamizi wote. Wasimamizi wote kujeni. Hakunyeshi. Mvua imekwama kidogo. Ah. Ita nĩ tũconore rĩu tũngĩkwĩhoka ũguo wothe tũcoke tũconoke. Niĩ kaĩ mana ta kahĩ ũĩ Ngai witũ. No tũgwĩtĩkĩtie ma. Tũgwĩtĩkĩtie Ngai. Tũtingĩgeria gwĩtĩkĩra ũndũ ona ũmwe gũkũ. Aha. Toa mpaka hiyo. Nĩkĩ Peter na ũhoro ũyũ nguonaga ta ũraũmenya? Ah, ti kwenda. Rutaga rũgongo. Au gĩkunĩko-inĩ igũrũ. One ruta tu. Ĩngĩ tuthũka ruta tu. One rĩu nĩ hĩndĩ. Wathondeka ũhoro. Rĩu Peter. Aya. Peter rĩu nĩ ithuĩ nawe. Tũkwĩroreire, tũkwĩhokire. Maitho maitũ matirathama. Nĩ ũrĩa tũkwĩrorire na hinya. We nĩwe tũrorete igũrũ Peter. Oi. Yote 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 yote. Ndangĩtĩkĩra. Nĩ ũhoro nĩ ũcio. Tũrorie na igũrũ tũrorererie. Hapo sasa. Sasa Peter. Tunaendelea. Niwe twĩhokeire. Ndingĩenda Bita. One ũguo moime kũrĩa marĩ. Aya, ene ahiki nĩ aya. Nataka msaidie kucount. 1 2 bado. Haya, toa kitu katikati. Yote yote. Toa chuma kwa chuma. Chuma. Toa chuma. Uipige hivi wacha. Kwanza toa chuma. Kwanza toa chuma. Ukweli. Bado Bado chuma. Toa. Chuma chuma Toa chuma kwanza. One ũguo. Rĩu ũhoro nĩ waku. Rĩu nĩ ũguo. Ona nĩ gũthimĩrwo gũthimagĩra ũhoro nĩ ũraũmenya. No akwĩra ũnyite ũguo. Nĩ ũkũmenyaga ũhoro ũyũ. Thank you so much. Bas. One. Ndĩrenda kwambia gũtara. One. Ah, Fito ũtũigire. One. One ũguo. 2 3. Hiyo sasa. Thank you so much. Thank you so much. No wahotana no korwo guoya uma na mũingĩ. Guoya ũrĩa uma naguo. Uma na guoya mũingĩ mũno no nĩwagĩtoria brother. Tũgaĩre. Thank you so much. Tũgaĩre tondũ nĩwatoria ũhoro ũcio. Nĩwatoria, nĩwatoria, nĩwatoria. Thank you so much. Rĩu ndĩrenda. Ũka haha, ũka. Kuja. Yana Fita. Fita igĩrĩra haha. Asante, asante. Igĩrĩra haha. Thank you. Ũgũbanga wĩra thutha-inĩ. Asante. Nataka uchukue. Nĩgetha no kwambĩrĩire. Oh. Ũkĩra Thomas. Ũthondeke ũhoro. Mũndũ nake abotire gũkunda. Abotire gũkunda. Mũkundie, mũkundie. Abotire gũkunda. Mũkundie. Ndarenda ĩyo. Tia gwĩka ũguo, tia kũrakara wega. Thank you so much, mũkundie. Thank you, nĩ hega. Ndona kunda kaingĩ, kunda kangĩ. No tũthiĩte wega DJ. Asante, asante. Ono ũyũ ĩkũnyua ũkũnyua. Oyo. Ũguo rĩu ũkugaga. Atĩ rĩu wĩrwo ũguo ĩkwĩragwo. Thank you so much. Aha. Asha. Asante, asante. Rĩu tũreka haro. Kazi ndio ishapanga. Anapanga kazi. Ah, ishapanga. Anapanga kazi. Anapanga kazi. Ah, ishapangwa. Ah, basi panga. Rekia tia kũnyita. Nĩ ndĩrakũherekia. Wendo ũcio nĩ mũingĩ ũraitĩkĩrĩra. Ndĩraitĩkĩrĩra overflowing, overflowing. Atĩ nyitaga, nyitaga. Wĩna ihenya rĩũru mũno Peter. Kahora. Wĩna ihenya. Atĩ kwa salama no ũhe nyingĩ. Ti ihenya. Nĩ kahora. Wow, thank you so much. Rĩu ngwenda twekekie no ũkaire wĩra ũkaire harĩa naguo rwĩga tũtwarĩre aciari mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ Gatiga gũthiĩ. nĩgetha nĩ gũka kũmũhe ndahe aciari sawa. Thank you so much. Nĩ hega. Karo, oya keki ĩno. Ndenda tũthiĩ kwĩ mamu wa aciari amwe nĩ marĩkũ? Arĩa me mwena ũyũ.